Cukuru-inĩ wa imwana wa Nyahururu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West, mathandũkũ ma gũikia kura makĩbangwo gũtwarwo ceceni-inĩ cia ũikia kura. Ceceni ciothe 229 igĩtanywo kwamũkĩra mathandũkũ mao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West John Kinyua augĩte gũtirĩ ũndũ o wothe ũkahĩngĩca mĩhang'o ya ũikia kura. Mahinda-inĩ maya tũtirĩ na ihĩngĩca as such tondũ materials nĩ tũhetwo nĩ commission kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ballot papers nĩ irakinyire on time, KMs twĩ nacio enough, officials nĩ tũmathomithĩtie na njĩra njega. Taũni-inĩ ya Nyahururu aikari nĩ monanĩtie nyota wao wa gũgathurana mũthenya wa rũciũ, angĩ makĩranĩra njĩra itiganĩte iria magateithĩrĩria arĩa magakorwo na ũritũ wa gũkinya ceceni-inĩ cia ũikia kura. Rũciũ tũtikahingũra thoko nĩ tondũ wa gũthiĩ gũcagũra Uhuru wa Kenyatta, tukaumĩra kumĩra. Mũndũ ndakoneke anyuĩte nĩgetha rũciũ tũkaumĩra kumĩra. Na nĩtwĩrutĩire andũ othe a Nyahururu gũkua andũ othe na nduthi o harĩa hothe ũgakorwo ndũkarĩhio. Andũ acio kũngamba kuona bura nĩ ngambĩara mũkondoro na nĩ ngakorwo ndĩmĩthondekete ngamaumĩria nginya macinani moke macagũre tondũ nĩyo ndutaga wĩra nayo. Oho nĩ morĩtie andũ othe makaiga thayũ nĩguo mĩhang'o ĩyo ĩgathiĩ na mbere gũtarĩ ihĩngĩca. Ihinda rĩothe rĩrĩa twathiĩ gũthurana na mũndũ akwarĩria ũru ndũkamũrume na njohi, andũ matige na njohi mũthenya wa rũciũ. Tũtikarahe maũndũ ma ngahĩha, tũcoke mĩciĩ tũthiĩ tetere tũrute mawĩra maitũ. Kaunti ya Laikipia ĩrĩ na ikia kura makĩria ma 200,000 na icigo 3 cia ũmbunge. Gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge akĩranĩra atĩ meharĩrĩria mothe nĩ makinyanĩire, nake mwĩkia wa kura kaunti-inĩ ya Laikipia eranĩire nĩ akeyumĩria ũũ wega kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.